ati ni wega oguo kurerwo kwigiria moko, gwithamba moko na mai maingi na thamuni na gwithamba na sanitizer. Sanitizer ri ni alcohol na ti alcohol eno ya kunyua. Andu mara make mistake ya gwiciria ati ni eno ya micuba kana iri ingi ya alcohol eno ya ma spirits. Apana, surgical spirit igacoka igekirwo glycerin, igacoka igekirwo tumaguta tunini twa bariki, castor oil, ciatuika indo ithatu inyari na igekirwo ka perfume kani, iyo ni sanitizer. Koguo andu na inyue andu a matuka mutige kuongerera goro. Ino ni ka glycerin kanini, ga surgical spirit must be 70%, castor oil igekirwo ho na kanyamu ga kunungia wega. Bas iyo niyo sanitizer. Itige gwikirwo tari kiundu kirarehirwo kuma Israel kana America. Sanitizer ni kindu giothe kingiuraga bacteria na kingiuraga viruses. Andu ni marie irio iria ikuongerera immunity. O uria mundu ena immunity njega noguo atanginyitwo ni virus. Riu koguo ri turauga ati rucini ri tahinda gikombe gia cai. Cai uyu ukorwo na ki? Cai uyu ukorwo na turmeric, cai uyu ukorwo na garlic, cai uyu ukorwo na ndimu, cai uyu ukorwo na kauki. Bas hwaini ningi ri ukanyua cai ucio. Ona andu acio muraigua maraigwo quarantine ri, quarantine ri kwita karandini kana karatina. Karatina ni kuga quarantine. Koguo riu cai ucio ri wina ndimu ri na miri iyo irendio ri, turmeric, garlic, ginger, ni mwega, ni ukuongerera ki? Immunity. Irio ta broccoli ri ni ongagirira immunity. Gitunda kiho na green kiho, kiria kihiana cauliflower. Ona cauliflower yo yenyewe no ikuongerera. Spinach ni njega muno. Matunda ta riu kwina maembe maingi, andu ni marie maembe, ni marie mababai, ni marie indo icio ciongagirira immunity. Inyue ama professionals, mawokiri, andu a engineering, andu ta architect, no murutire wira wanyu nja. Na nguo ciothe cia nyumba, especially mundu wina homa, ni irutwo nja, cianikwo nja, tondu riua rio ryenyewe ri riua ni a very good antibiotic ya bacteria, na ona viruses cingionererio riua ni ikuaga.